Na ni ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ ceceni ya Inooro TV muthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ tukirora gũthomwo kwa budget ya mwaka wa 2022-2023 ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa cikaro cia bunge. Twĩna marivota aitũ kũndũ guothe kwarũma nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Anne Ngigĩ wa Nyamũ kũrĩa Naikuru, nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Victor Kĩnuthia kũrĩa mwena wa Murang'a, na nĩnjũĩ ona arĩa angĩ reporters aitũ no tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao tũkorwo tũkĩmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere muthenya wa ũmũthĩ. Ukuru Yatani nĩwe mũigua kĩgĩna bũrũri-inĩ ũyũ nĩ agĩkorwo agĩthoma budget ĩrĩa ĩgũkorwo ĩ ya mũico ya thirikari ya Jubilee. Nĩ atĩa maũndũ makĩagĩrĩrwo nĩ gũkorwo makĩhana. Ũndũ ũmwe ũrĩa tũgũkorwo tũkĩrora muthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ budget ĩno ĩgũkorwo ĩkĩruta thirikari ĩno kuma mwena ũyũ ĩtonyie thirikari ĩno ĩngĩ. Nyingĩ kũrĩ na maũndũ megwĩtwo budget yo nyingĩ ĩkĩrĩ na maũndũ ma cost kana thogora wa gwĩka ithurano. Macio mothe nĩmo tũgũkorwo tũkĩrora gwa kahinda gaka. No twambe tutanacoka kũrĩ ageni aitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa cikaro cia bunge kũrĩa ndĩrona mũthurĩti wa Werũ wa Nyambura, nake wa mbere omĩte ta Karĩithi akiuma Nyĩrĩ, wa kerĩ nĩ njũĩ agĩtũhe akĩrĩ na ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere kũrĩa cikaro cia bunge. Geithĩka mũno mũthurĩti wa Werũ. Ndero mwena ũyũ ũngĩ andũ makũrora makauga ucio na ahana tarwe ũgũthomaga budget ĩno. Reke tũrore budget ĩno ĩrĩa arĩyo ya mũico ya thirikari ya Jubilee. Nĩ budget ya gĩthurano, kũrĩ ona thogora wa ithurano nyingĩ kumanagia na hau, kũrĩ ona transition kana kũnenganĩrĩria kamũtĩ kuma thirikari-inĩ ĩno nginya thirikari-inĩ ĩno ĩngĩ. Ndiũĩ ũthuthuria waku na ũthathaũri waku ũhana atĩa? Thank you muno Michael Jenga, na njĩra hũthũ ndarĩrie mwĩroreri wa Inooro TV atĩ aranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe barabara-inĩ ya bunge. Barabara ya bunge ĩkoragwo ĩcokete ĩkang'ethanĩra na barabara ya Harambĩ. Barabara ya Harambĩ nĩyo ĩkoragwo na nyũmba kana wabici cia president no ĩkoragwo na wabici cia mũnini wa president, na barabara-inĩ o ĩyo no ho gũkoragwo na wabici cia ministry ya kĩgĩna, na kũu nĩkuo maabitha a rũhonge rũrũ matongoretio nĩ minister Ukuru Yatani megũkorwo makiuma ĩmwe kwa ĩmwe magereire barabara-inĩ ĩno nĩgetha maingĩre bunge. Ũrĩa kũhana kahinda-inĩ gaka barabara-inĩ ĩno Michael Jenga nĩ atĩ ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie na njĩra ya mwanya. Maabitha a borithi a honge ciothe, maabitha a kawaida, maabitha GSU, maabitha rũhonge rwa wathani, othe me barabara-inĩ ĩno gũtigĩrĩra atĩ ona gũtuĩka tũtirĩ tuona maũndũ maingĩ makiumĩra mũthenya wa gũthoma budget, no mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ atirĩ ũndũ wa hagũkana mũthenya wa ũmũthĩ. No ngĩcokerera kĩũria kĩrĩa wanjũria nĩma ĩno nĩ budget, in fact niĩ ndĩramĩta budget ya ituĩka, tondũ ĩratũthamia kuma ũtongoria ũmwe nginya ũtongoria ũngĩ. Gĩthurano ririkana nĩ kĩa mweri wa kanana, nĩkĩo ĩrathomwo kahinda-inĩ gaka, tondũ thutha wa ithurano cia wamũrani kiumia twerekeire gũtirehoko nĩ tũkona ambunge angĩ makiuga icikaro-inĩ cia bunge, nĩkĩo ĩrathomwo tene ũguo nĩgetha tũingĩre. Ũteti kaingĩ Michael wĩragwo nĩ ihenya kana nĩ njokanĩrio ya ũgayani wa indo, na haha niho maũndũ macio monekanĩra. Na makĩria tũgĩthondeka budget ya mwaka ũyũ, maũndũ macio nĩ mareyumĩririe mũno. Mĩahũ ĩtiganĩte ya ũteti ĩkĩgeria kũigĩrĩra maũndũ matiganĩte metha-inĩ, ĩkĩenda maũndũ mau mathingatwo. O mwena ũkiuga atĩ tondũ nĩguo wĩna mwĩhoko nĩguo kahotana gĩthurano kĩa mweri wa kanana, ũrenda mĩtaratara yaguo ĩkorwo ĩkĩhutio thĩinĩ wa budget ĩno. Ngĩgũtarĩria maũndũ marĩa marĩ ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja hĩndĩ ĩyo, mũrirũkia wa tigiti wa gĩturwa gĩa president ngwatanĩro-inĩ ĩyo Raila Odinga akoretwo agĩtindĩkĩrĩria agenda kũrĩ andũ ake ya kũmera atĩ andũ arĩa maumĩte bamĩrĩ iria itehotete nĩ magĩrĩire kũheo ciringi 6,000 o bamĩrĩ. Ũguo nĩ kuga atĩ mwahũ ũcio ũrendaga budget-inĩ ĩno kĩgĩna kĩrĩa gĩkũthiĩ thĩinĩ
wa gutangikira maundu matiganite ma a Kenya kiria gitagwo social welfare gikorwo gikiongererwo kahinda-ini gaka turona kigathikirwo ciringi bilioni 72 ona gutuika mwaho ucio ni urendaga mbeca icio ciongongererwo nigetha angikorwo ni ukayukio hotani ukorwo ukihota gukinyaniria ciraniro iria urutite mwena uyu ungi wa Kenya Kwanza uria utongoragio ni munini wa president Dagitari William Ruto kiria urendaga na budget ino na gucokia thutha nguririkanie riria macere Kiambu magicoka magithie mwena wa Meru na Embu ni matindekereirie kaundu gaka makiuga ni marenda budget ya mwaka uyu ikorwo gikwo mogaruruku maundu meri makorwo magitonyio wa mbere mbeca ici makoretwo makirira ahuria biashara nini ciate ciringi bilioni 50 ni ikugathikwo nigetha thiku cia mbere igana rimwe biashara ici ikorwo cikigathikirwo mitaratara ya guciukiria marendaga ciringi cio bilioni 50 cigathikwo budget-ini no ona gutiri undu tocio urakinyanirio undu ungi mwaho wa Kenya Kwanza urendaga na budget ino o tugithurima uteti uria ureyumbite uthondeki-ini wa budget ni ati urendaga igai ria county riongererwo rikinye makiria ma ciringi bilioni 400 kuringana na mwaho wa Kenya Kwanza kuongererwo kwa mbeca icio ni kungiratwaranire na mendekithia maria mari report-ini ya BBI makwenda thirikari cia matura cikinyirio gicunje kia 35 hari igana ria igai riria riothe ria mbeca iria bururi wa Kenya ukoragwo githondeka budget-ini undu ucio onaguo ndonakinyanira tondu county cigukorwo cikiamukira ciringi bilioni 370 magavana maroiga ati ni njega tondu no ta iria mamukirite mwaka muhituku ona gutuika kiriro kiao no kiria makoretwo nakio miaka-ini 10 ya utongoria wa thirikari ya president Uhuru Kenyatta makoretwo makiuga ati mbeca ici citiramakinyira ihinda riria riagiriire na kaingi ni maremagwo gukinyaniria mitaratara iria makoretwo makigathikira county ciao yothi wa na mbere kahinda-ini gaka thirikari cia county cirera thirikari nene ati iri na thiri wacio wa makiria ma ciringi bilioni 100 na uguo ni kuga ati mieri na mbere ya githurano twerekeire magavana maingi ni makaremwo gutariria muingi maundu maria wikite makiria muingi ukirikana ati wahota kwaga gutaukirwo makiria ati ukinyaniria wa mbeca ici ni undu mwandanduku undu muritaritu umaga ministry-ini ya kigina na wona wacerithirio magavana neho mararemerwo gukinyaniria mitaratara wa na mbere kaundu kangi kegemaine no tati ni ati ino ni budget ya Ituika ruhonge ruria rukoragwo rugikinyaniria mutaratara wa Ituika ni commission ya ithurano na mihaka IEBC yaugite ati irenda budget ya ciringi bilioni 40 nigetha ikorwo igikinyaniria githurano kina uma waragania no muno makiria kiria moimirira makio megukorwo magikinyanirio thiini wa budget ino IEBC ni gathikiro kigina kiayo ona gutuika gukoretwo na mitaratara etiganite ya gutigirira ati IEBC ni yaneo mbeca iria irabatara thiini wa budget cia jahirira iria cietagwo supplementary budget na budget ino icio IEBC ni koretwo igikinyaniria imwe ya mitaratara yacio mutaratara wa gukorwo ikiandikithia aikia akurero wakinyanirio thiini wa mbeca cia supplementary budget mutaratara wa gukorwo magiteithiriria gwetha kambuni iria iguthurima register ya aikia akura kandarathi iria yahirwo kambuni ya KPMG mutaratara ucio ni urathii na mbere na waumire mbeca-ini icio na maroiga ati mutaratara wa gukorwo makiandikanira na kambuni iria cigucabithia maratathi ma ithurano maundu macio mothe ni matirihe noguo ni kuga ati IEBC ni ngathikire mbeca cia kuigana cia kinyaria Ituika no na kuria matura-ini magavana makiari maroiga ati onamo ni marabatara budget cia Ituika na budget icio cikuma kuri mbeca iria ciagiriire kwamukira matirenda tukire mwaka mweru wa kigina na mbeca na thiri wao noguo ni kuga ati mahota gukorwo mari na maundu maritaritu makiria kuria megubatara kugathika budget ciao cia Ituika gitaru-ini gia gatagati ni turamenya ati kwina magavana meri kure kana kware no nginya manenganiririe wathani magavana wacio ni gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria na gavana wa Embu uria nowe kahinda-ini gaka muikariri giti wa kanje ya magavana Martin Nyaga wa Bora acio makiuga ati ni megubatara uria thirikari iri naguo iuhanyukie makorwo makinyania
makiria mutaratara wa ituika uria wahitukirio bunge-ini ya Senate utwaritwo gura ni senator wa Kiambu Kimani wa Matangi. Macio no mamwe ma maundu maria marathi na megukorwo magithie na mbere uteti-ini no muno makiria ona kiria gitumite budget ino ithomo muthenya wa umuthi no uteti Michael Njenga toguo ndagutariria ni ati thutha wa kahinda-ini gaka uteti uri gaturo-ini kaguo urugari uri hare iguru abunge matiganite ni hindi marageria gwetha mieke yao ya gucoka guthurwo ringi naguo ni kuga ati ciama itiganite ni ciambiririe kwihariria ithurano cia wamurani kiumia twerekeire gigakorwo kiri kiritu na thutha ucio tondu andu aingi magakorwo mari kuria matura-ini magietha kura kwaya gukorwo ni tugakorwo na ihinda iritu muno gukorwo tugethorima tugukorwo tukiona andu aria megukinyaniria ikiro cia gukorwo giikaro ta giki gigithie na mbere nyambikite kambe haha ringiriro-ini riria abunge othe megukorwo makigerera aria othe megukorwo mari giikaro-ini kia muthenya wa umuthi gukorwo ngimahuria umwe thutha wa uria ungi nigetha matuteithiririe gutaukirwo budget ino makiria maundu-ini megie uteti maundu-ini maria marahutia muingi no muno makiria ataramu uria winao studio Michael Njenga nio maratuteithiriria ona makiria kweheria uteti maheni maria marerwo ni nuthuma nigetha tukorwo na utauku mwegega wa budget ino nikio ndiragucokeria mwaro nigetha tuthie na mbere na guthathaurira athikiriria na eroreri aitu uria budget itarie na njira itaregemana na miahu o yothe ioteti. Gatho nyingi muno waweru wa Nyambura na nwekaga muno ni gutwe kiugo kiu kwanja waruguria kiugo kieru wamita budget ya Ituika ni kiugo kieru muno wamita budget ya Ituika tondu nio igukorwo ikineganiriria thirikari kuma thirikari ino nginya thirikari ino engi na ohanini tanerekeria uthie waweru angikorwo ni urajigua ri budget ya Ituika ni harakinya handu mundu gwitwo gwicira ndajigwo ni tuko tukianiria nake ni amita budget ya Ituika kaundu ka bata muno ati ino niyo budget ya Ituika tareka tubiaririe tu ohanini tu ati niyo transitional budget kuma thirikari ino nginya thirikari ringi twajie na muthuti kigotondo wanakorwo wi thiini wa bunge nogoka ugakora budget yingi yari Ituika kuma thirikari ino imwe nginya ringi implications ciayo kana mundu uria utaramenya kiria kihithe guku thiini ri ni maundu mariku twagirwo ni gukorwo tukirora. One thing autogu waiga truthfully ni ri twari Ituika ria 2013 President Kibaki akihera na budget hiyo ikoragwo i budget otoguo mumerejo to wajiro aiga ikoragwo ya political budget ikoragwo i political budget ni undu wa gitumi giki ni budget ya kuguthukia wike maundu maria ungienda gwika uyo ta kwenda kumenya uria ugathie thereafter acio ange magoka na gore Ituika inene na thiguku Ituika inene re counties to right now uria counties ira kana gukomba kwe wajiko nigetha ithondeke tubarabara ni undu wa githurano kiria kiroka nigetha ithondeke igure dawa ciiketea ikakuri handu maundu ma mothe mekika both at the county government level and at the national government level ukona riu uria guke governor agatigirwo pending bills ka mathire manene muno uria guka president agatigirwo the same. A good example na nigucokere President Kibaki gatho o reri to ndatutigire maundu maritu muno tutange managire na budget yake had a lot of goodwill to ndra mwaka witu wa 2013-2014 muririkane githurano kiagirwo ni gwikwo December yekirwo the following year in the month of March na bunge yari ciumire April hau meri itu itaratu yorire riu tugithie kuria koguo hena budget ya thirikari ya Kibaki ithirite riu tu ya Uhuru no budget ni ya Kibaki reke tuke Ituika riri turathie nario ri ni Ituika iritu. Number 1 no igua eri ni maretikania uria ngugite that solution ya mathina maria me Kenya ni socio economy or upgrade this socio economy. In fact ona theme ino agodi shejetie todi na update ogwera ni ko activate domestic economy for well-being of our people. Noguo Kenya Kwanza iraiga noguo Azimio iraiga atiriri ongererai
tuheane bilioni 100 tukahe andu milioni 6,000 those families tukamihe 6,000 iyo ni social welfare. Na Kenya Kwanza yakaiga ithuĩ tutikwenda kuheana tukwenda ku activate economy ino tuteithie andu a biashara tumahe bilioni 50 tuteithie arimi bilioni 100 mundu ajitegemee uria kwari hindi ya kibaki. Both approach are right. Na yo budget ino irathondekwo at the back of it ni siasa. Bunge aria marategemea Azimio na aria marategemea Kenya Kwanza. Na ngwire atiriri ne job in futility. Tondu twarikavire kahinda gaka ni wira wa tu mararuta. Budget ino twarikia kuthondeka budget magathondeka marorete mwegeme omwe. We kinya mweri wa kenda tuge bunge muthenya tukagea bunge supplementary budget number 1 override budget yaku kurigana vision yaku no rukira marathondeka between now mweri wa tandatu haria makamberia go spendera mbeca maguthuke mahurie marorie na miena yao na meciria mao uri ogoka atige aikirio thagiri na mwaki okore okamiotara kuria gekate no kogo nduragwana kumora tauni kono horo accounts na murore na Kenya muhige. I'm a professional as well as an economist. A professional as well as a politician, sorry. Na nile one professional to a politician. We are very few. East Park, I think we had about 5 MPs. Na gukwira atiriri undu uria wothe urekeka Kenya is politically driven. Na tariu rira twiragwo ati BBI ati 35% of our revenue will go to the counties ni adu Azimio na adu wa Kenya Kwanza maoka makaiga give them equivalent adu mati understandaga. It is now here clear ati are Azimio uria maigaga riu twoka gwika ni matirenda marenda tuko to 370 instead of 100 billion. Udoge ni ndeciria wagwetwo hau ri ni under financing ya support ya maundu maria matuteithagia ni agweta muno taru ngithio kore ago ni horo tore mire guo tuheaga irio ukeheo sijui 60 billion sijui amene billion 72 billion surely wetereire irio ikaima ku taru subsidized fertilizer ri hau ni ramiona tufesha tu ni tunini muno tutigota kore subsidized fertilizer yet miena eri ni ragweta horo wa ku reduce bei ya fertilizer umuthi ri tone maraigo uri mire na makaiga ni biashara ri. Remember the minister of trade na trade ni go support ahuri biashara ogira andu ingi guku muthe mafurizete ona ni je ni furizete ahuri biashara urathi akakwira kego kana bakangi ngutumire BI odumire bia kago ya mami kaya my brother kaya my sister oguo ri ogira haria ri akoragwo 50 billion cia wira ucio ri ndo na cia teithagia andu othe so kire ingenda kwira andu aitu judiciary is underfunded. 18 billion degeteithia judiciary. Na judiciary ni kindu twagirwo ni kurora na njira nene muno. Tahedagike muhanini o hanini tu o hanini muthuriti Kamwara ni umuhendeke mutwambe tuthi kuri andiki itu ati ni wikirio thagiri na mwaki okuri ogotera no ni ugusira Kamwara budget ino ri ikiri ni wira wa guthambia nguku maguru kweri uguo mwachi mwakigo hedagike Kamwara twambe tuthie mwekwe mwe nginya kuria reporters aitu mari ni ndona mwena umwe kwina mundu gwitwo Victor Kinothia ni ndona mwena uri ungi Ani Ngige nake ekuo Victor hedagike mwe twajiririe ladies first twajie na Ani Ngige mwena wa Naikuru ni ndona mwena ucio wina onjoria ani ndiwe Naikuru metereire budget ino atia na marauga atia. Thank you muno Maiko Njega otoguo uga ndi guku tauni-ini ya Naikuru na guku ni thoko ya Top Market mwena wa Naikuru na otoguo uga haha ndi na onjoria aria marutagira wira guku kana aria mendagia irio guku thiini wa thoko ya Top Market na ni megwikorwo magitutariria hihi ni maundu mariku megwikorwo magitanya kuma kuri budget ino ya tiririoni 3.3 na tutakuria marigu twambiririe na kwaraniria na mwonjoria umwe atwire hihi ni wira uri kwarutaga na hihi ni matanya mariku ari na muthiini wa budget ya mwaka uyu. Aha, muriega na hamaritwa njitagwo Rea Wambui
nyendagia cai gũkũ Top Market. Twĩna kĩeha mũno nĩ tondũ thaa ici nĩ tũraruga turungi tondũ wa iria gũkorwo rĩna goro. Lita ĩmwe thaa ici tũrahetio 85 shillings na tũgacoka tũkamaka nĩ tondũ wa budget ĩno ĩrathomwo, tũkarigwo nĩ indo cikũgũithio kana twetereire kĩ. Nĩ tondũ thaa ici rĩ tukirora wĩra wa ma ongoro nĩ iria rĩ igũrũ, maguta me igũrũ, ongoro nĩ gas ĩrĩ igũrũ. Rĩu tukamaka tondũ nginya nĩ tũrakinya handũ ta ithuĩ aciari atumia ithuĩ tũrehaga irio gũkũ, nĩ ũraruga irio kagũra ndengũ kagũra mboco, ũgakora irio icio ciothe nĩ waremwo nĩ kwendia nĩ tondũ wa ũrĩa ciĩna goro. Rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ tũmakĩte nĩ tondũ nĩ tũrahoya mũtongoria wa bũrũri, ongoro nĩ maguta nĩ mathiĩte igũrũ mũno, cumbĩ ũgathiĩ igũrũ mũno, thabuni. Rĩu ona nĩ tũkinyĩrĩirwo ithuĩ atumia tũkarigwo tũkũhũra nguo na kĩ. Ongoro nĩ ngari nĩ ratũgĩrĩra rĩngĩ mũrigo thoko, ũgakora nĩ ũrarĩhaio goro mũno nĩ tondũ wa betũrũ gũkorwo ndĩroneka na ndithũrũ. Ũrĩa ũngĩ ingĩcoka ngĩgũthaithe wĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ ngwĩre atĩ ithuĩ nĩ tuokĩte Sagana hĩndĩ ĩmwe na tũgĩkwĩra ũhoro wa CRB nĩ tondũ atumia aingĩ nĩ maikirio CRB nĩ ũndũ wa gũthomithia ciana, na twathiĩ ona wathiĩ gũkomba rũni ndũngĩkomba nĩ tondũ wa CRB, na wathiĩ ũgakora ithuĩ nĩ twatahirwo nyũmba tũtitũragia itĩ, tũtitũragia ma TV, ciana itũraga ithiaga kwa majirani tondũ nĩ twatahirwo. Ndirĩ na maũndũ maingĩ, Ngai wa muoyo amũrathime, no mũgerie gũtũikũrũkĩria indo tondũ nginya cumbĩ nĩ tũrarĩ irio itarĩ cumbĩ. Thengio. Thengio mũno maitũ. Hihi tũkĩaranĩria na muonjoria ũngĩ ũmwe atũtarĩrie hihi thogora ũyũ wa ũhũri biacara na makĩria biacara ya wendia wa irio wacenjeirie ha mwaka mũthiru rĩ wahanaga atĩa ũkĩringithania na mwaka ũyũ? Hamarĩtwa njĩtagwo Ibrahim Muciri na nyendagia matunda thoko ĩno na mboga. Kũringana na mĩaka ĩrĩa mĩhĩtũku nĩ maica mararĩ mahũthũ, no mwaka ũyũ nĩ waritũha makĩria tondũ ona kurima makĩrehe indo thoko ĩno nĩ mararehe na bei ya igũrũ. Ona mũgũri ũrathiĩ kũgũra indo icio onake no arateta. Nĩguo tũrahoya thirikari mũthenya wa ũmũthĩ magĩthoma budget metĩkĩre onarĩ matũgũithĩrie indo tondũ maguta moneka ona indo nĩ ikũgwa, ona bataraitha ya gũithio bei indo nĩ ikuoneka na nĩ igũkorwo irĩ bei njega. Tũkũhoya mũnene wa bũrũri atũririkane ihinda rĩrĩ ta ithuĩ andũ a thoko nĩ tũmĩrĩte mũno. Thengio mũno. Twaranĩrie na muonjoria wa mũico hihi agĩtwĩre nĩ maũndũ marĩkũ aratanya makorwo makĩrorwo thĩinĩ wa budget ya mwaka ũyũ? Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Francis Yetan, niĩ nĩ hunjagia thoko ĩno. Ndĩrenda kwĩra thirikari mĩtũrĩre ĩno nĩ mĩritũ mũno kũrĩ andũ tondũ andũ nĩ marakaya, aingĩ nĩ marararĩra, fertilizer nĩ ĩrahaica mũno, ona indo ici ciothe ũrona thoko ĩno ciumaga mũgũnda. Andũ aya mahaicĩrio indo ici nĩ mararemwo mũno, makaremwo kinya kũrehe indo na kũgũra. Koguo no njĩre thirikari ĩno o ũrĩa twamũthurire tukiuma na ndarama kwanza ciakwa ciatũrĩkire 3 tukiumĩra tukĩina mũno tukiuga tiorogi nĩ mahoya. Nĩ tũrenda oguo twahoire tukiuga tiorogi nĩ mahoya maikũrũkie indo. Ciana nyingĩ nĩ cirararĩra, atumia aingĩ, mĩciĩ ingĩ nĩ andũ nĩ marora kinya magatigana tondũ wa ngarama ũrĩa thiĩte na mbere. Tũrenda budget ĩno yathomwo, maũndũ nĩ maikũrũkio, irio ici cikũrũkio thĩ, kĩndũ ta maguta me igũrũ mũno. Andũ nĩ marakaya, andũ nĩ marathĩnĩka mũno. Koguo nĩ tũrahoya mũno thirikari ĩno ĩgerie gũtũikũrũkĩria indo thĩ. Onokorwo rais witũ nĩ arathiĩ, geria mũno gũtũthondekera mĩtũrĩre ĩrĩa tũrathiĩ nayo na hau mbere. Thengio mũno. Hihi tũgũkorwo tũgĩkũnja mawoni maya, tũkũnjĩrwo mawoni maya nĩ obitha ũmwe wa arĩa marũgamĩrĩire thoko ĩno ya Top Market, na twĩre hihi onjoria yarĩ nĩ maũndũ marĩkũ maratanya gũkorwo makĩrorwo thĩinĩ wa budget ĩno? Okay, nĩ ngiuga andũ aitũ nĩ twagĩrĩirwo tugĩre nyamũ ĩno mbu ĩtarĩ irathomwo tondũ nĩ ithometwo thikũ nyingĩ na igakorwo nĩ cia gũtũhinyĩrĩria, no nĩ tũrahoya mũthenya wa ũmũthĩ ĩno ĩtanathomwo harĩa andũ aitũ marĩ mũmiugĩre mbu nĩguo maũndũ marĩa ĩrathiĩ gũthomwo matuĩke nĩ magũtũgũithĩria mĩrigo ĩrĩa twĩnayo. Tarĩu biacara iria ciĩ gũkũ thoko ĩno andũ aitũ no mũngĩona no muone maikarĩte tarĩ mahiga matarĩ kĩndũ, nĩ tondũ indo itiragũrĩka. Akurima maroka makauga nĩ maremetwo kũrĩma nĩ ũndũ wa fertilizer, nĩ ũndũ wa ndawa, indo gũtirĩ mahiga-inĩ. No tũngĩhoya atĩrĩrĩ,
reke ino budget ino rathomwo ri uhote kugwithia uhoro wa ukurima dawa na fertilizer cihote gucoka thi thaici ginya twana twa guciaro turaheo turungi tando iria gutire na ni haria turoka tukerwo atiriri ati ni tuguthondekerwo muturire uguthondekwo atia indo ici ciguru guo riu tungihoyo u reke indo ici ihotane budget ya gucokia indo thi no ti ya guthomerwo andu uria mathomagirwo ati ukawaida ndigakone utamaduni wa guthomagirwo budget reke utoka ni undu maiguite kiriro kia andu itu ni undu maiguite kiriro kia ground ira irauga ithomwo icokia indo thi na no tuhoe mutongoria witu ati ahote guthuthuria igithomwo guo ri either regane na maria kuregana namo na maria mangia gwitikirania muri etikirania na maria magukorwo magiteithia mundu wa kawaida kiumbe na uguo nugo tungihoya turi ahuria biashara. Thengio muno macio no mawoni ma onjoria guku thiini wa thoko ya Top Market guku kaunti-ini ya Naikuru na tutakuria marigu nengererie Victor Kinuthia Mwaro ari mwena wa kaunti ya Murang'a atutaririe matanya ma aikari a kaunti ya Murang'a ukenyamukira kuma guku kaunti-ini ya Naikuru nie njitagwo Ani Ngige wa Nyamu. Thengio muno Ani Ngige wa Nyamu nima nitwaigua ria nao aikaria kuu Naikuru metereire kuigua ria budget igukorwo igithomwo na aikaria guku kaunti-ini ya Murang'a mario na matanya ta Kenya ari angi na ndirenda kwaria muno ngwenda twaranirie nao nigetha matwire tukwambiriria na muthuri wi haha wambiririe na ritwa riaku twire matanya maku ni mariku. Thengio muno Victor njitagwo Gathuru wa Kariuki na ndi muikari wa guku Murang'a na ithui matanya maria twina mo thiini wa budget wa mbere ni tura expect minister wa finance akorwo agitega mbeca njiganu cia guthie thiini wa ithurano na maundu ma elections na no gukorwo na possible runoff ni tuonire ginya last election ndio gwathire kugu no muhaka makorwo mebangite maundu-ini macio undu ucio ungi tura expect thiini wa budget no muhaka iconsider kugwithia thogora wa muturire thiini wa Kenya no muhaka irio citu igwe no muhaka irio tuguraga thiko ici wonaga uthiana ngiri imwe thiini wa supermarket ukagoro ndeigire ukaima ona ndumenyaga ni ngiri imwe wa muthira kana niki no guo turahuthira mbeca toguo mapato maitu tuguo maiganaine kugu no tura expect thiini wa budget ino thirikari iconsider kugwithia thogora wa irio thogora wa indo cia muturire niguo thogora witu wa muturire na guo na ingiaga kaundu kau reke ndimwire kaba tumitware Supreme Court tumitwe null and void tore maundu maria mangi maragitwikire ma BBI na undu ucio ungi ni kuga ati ni turachallenge MPs aitu aria twathurire matige gukorwo mahana ta ithuĩ raia ithuĩ tuthi kunegena Facebook tugithi kunegena Twitter tugithi kunegena WhatsApp ni tondu wa thogora wa muturire ona tumakoraga kuo nio maranegena ta ithuĩ twangimathurire mekage atia na ni tuwe ino ni biru atoro thiini wa bunge ni mabati kumiaririria na mamihitukie nigo toro president isainu etweke watho na koguo ni turama challenge thiini wa maundu maria mothe magukorwo makiri muthenya wa umuthi na maria minister kumatwarira maikara thi kwaririria maundu macio maria mothe makuona makihinyiriria Kenya mothe mathie marengetwo mathie manyihe tax icio mathie guthira mabure magithirikari kila saa na hindi umuthi muthenya wa umuthi na thiku ingi gukaire magukorwo makiririria budget yo thiini wa bunge mena mweke wa guthondekera a Kenya aya muturire mwega aguthondekera a Kenya aya tax njega aguthondekera a Kenya aya maundu mega na muturire wa hothe. Thengio muno Victor. Thengio muno njetikiria twarie na mundu ungi haha twire wikaga ati ritwa riaku na matanya maku ni mariku. Ritwa makwa njitagwo Steven Kimani wa Makeri na nä ndutaga wä ra wa cuma na rä u ndä rakua na bodaboda rä u maguta nä tå rathä ka må no tå gä thiä kå metha å rara raini mathaa matatå ona kå mona ndå ramona magathira nginya å tanyuä te na wathiä gå kua wamå rä hia taigana å guo agakwä ra ndarä o atä onake må cara ndongereirwo ararä hwo kamå cara kanini wathiä ta supermarket thabuni tå ragå raga ciringi 150 rä u nä magana matatå rä u tå gakä å ria må nene wa bå rå ri tå gå tå ra kå kana tå gå thiä kå nä matå gå githie kä rä a må tå rä re å yå. Thengio muno twarie na muikari ungi haha ritwa riaku. Ndĩrekwa ndendere Cirongo ndutaga wĩra wa nduthi haha Murang'a maũndũ matũhinyĩria mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ tũngĩthiĩ ũhoro wĩgiĩ irio thogora wa irio nĩ ũtambĩte mũno wathiĩ mũcere nĩ wongererekete wathiĩ ta thabuni ũgakora twagũraga 120 na rĩu ũrauma 200 wa kilo 1 kg ũrĩa wĩna raithi mũno tũkona hau nĩ twahinyĩrĩrĩka mũno wathiĩ ũhoro wa mũtu nĩ twana nĩ ũtambĩte ũrauma kũu 140 mũtu twagũraga 100 na thirikari nĩ ndikana ĩkĩingĩra nĩ atwĩrire ũhoro wa mũtu wa naite ũrĩa ũgũkorwo ũkĩheo a Kenya ũtũroheanaga a Kenya wa naite
na maingira thutha mweri ũmwe ũgĩthira ka mĩeri ĩrĩ mũndũ ũcio nĩ gũthira wacokire wa gũthira tiyo kũrĩa wathira kwa matwerie ciranĩro no maingira rĩ ciana icio cigĩthira twathi ũhoro wa maguta ma kũrĩa ndona kũrĩa ũtambĩte bei matambĩte bei maguta macio turagũra ciringi igana rĩmwe rĩa 70 na maguta macio turagũra 340 something umudu kana mundu akaire ahinyaire mundu athokomaga na 3 ri mundu uri magia ri ekuthi kugura niki ekugura ni nyanie ni mutuka niki ekugura konde thirikari iturore mwena ucio muno makiria na athi mona wa tax ni kugoria ikiongera mambo ya igoti makire budget ino nayo marore ginya muri munini matia amwikire budget ino nayo athi mena mutumba athieke igoti nene makoma makirora mwana inchi wa kawaida na thirikari ni nguria tondu ino ni athurirwo ri ni tumathuraga ri na matuhe aciraniro nene ri abunge ona ya tuthurire ri matekwa o president no emuru ri tondu motion ni thia abunge ne kahetukio ri ta makoroko mari matangeutetera wathi mona maguta ri kwendirikanaga mathiite angi maita mari siasa makathi kwa ndiri horo maguta kwambata ma nduthi ma betoro no tuonire mathi amwe mari siasa ine arĩa angĩ mari bunge twamathure nĩgetha matwaragĩrĩrie ona oni matwaragĩrĩrie makamenya harĩa wanjikwa hinyĩrĩka ko budget nĩ ngũria ĩgũita andũ magine kũgũitha na matware mũno andũ tutia kenu nĩ harĩa andũ matarĩ na hinya wa kwĩyaria mena maũndũ maingĩ mangĩhota kwaria no aria wĩ mũrakaru na njĩra nguhĩ na niĩ njĩtagwo Robert ndutaga wĩra wa boda gũkũ taũni rĩu niĩ ona ndĩrarigwo atĩrĩrĩ nĩ kwa huduma tũgũthiĩ tondũ maratwĩrire matũhe thikũ 60 tũkorwo tũgĩthiĩ kwa huduma tũkorwo tũkĩrĩkania nakuo wathiĩ maguta-inĩ nduthi ũrarĩra raini mathaa 6 ũkaga maguta rĩu ona tũrakĩrigwo atĩrĩrĩ tũkwamba gũgĩthiĩ kwa huduma kana tũgũkĩamba gũthiĩ maguta-inĩ rĩu hau nĩ ngwenda thirikari ĩtũrorere na njĩra njega thengiũ mũno njenga njĩtĩkĩria tu tũrĩkie na rĩtwa rĩaku na njĩra nguhĩ second 30 njĩtagwo Kamau kana Calypso ndĩ mũikari wa gũkũ Murang'a Township na ndĩrahoya gĩtĩ wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ gũtũhe tũrute mawoni maitũ na budget ino nĩ ĩgũkorwo ĩnene mũno ndĩrĩ yathomwo ĩngĩte ĩno niĩ wa mbere ngiuga tũrĩrĩre mwananchi wa kawaida tondũ ũcio no ũrateceka mũno gũtingĩtuĩka ũramũrĩha magana 5 aruta gĩbarũa magana 5 ndangĩhota kũgũra mũtu na cukari nĩgetha akarugĩre twana twake hau tũrore mũno na abunge itũ matigakome bunge asanteni sana thengiũ mũno ngwĩciria nĩ wakĩrĩkia kũigua matanya ma aikaria gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ icigo itiganĩte nĩgetha twaranĩrie na andũ angĩ na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabirũ rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia ngũcokeria mwaro Victor Kĩnuthia mwĩkũrĩa na Dennis Kabirũ wĩra mwega mũno mũraruta nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na inyuĩ o mũgĩthiaga matũra mwena ũcio wa Murang'a ngatho nyingĩ mũno nĩ andĩkĩtwo a mohoro na nĩ ndaigua mawoni maingĩ mũno kamwana twarĩrĩria maũndũ mothe maracokerera harĩa abunge andũ aya eroreri itu marauga atiriri abunge aya budget ino ndithondekagwo na muthenya umwe budget ino kaingĩ ona turorete ndigũcia president no mithondekaga ni abunge arĩa angĩ a kĩgwa Njenga na aru nake kũrĩa thĩinĩ wa no nĩ njũĩ ndũkĩrĩ kuo no andũ aya nĩo athondeki a budget matikoragwo monete matikaraga thĩ makamba gũthuthuria makorora harĩa bũrũri ũrĩ na harĩa bũrũri ũrorete atĩ rĩu ĩno ĩgũthondekwo narua ĩũke ĩikanĩrio cio angĩ megũka inyuĩ kai ũrĩa mũkũhota ningĩ tũcoke harĩa ha supplementary budgets haha atĩa ingiuga rĩrĩ ũthondeko wa budget ũguo nĩ process na reke njuge ona ti aya members of parliament mathondeka budget only wĩra wao nĩ kũmĩ-discuss na kũmĩ-approve no ithondeketwo nĩ andũ angĩ andũ arĩa mahetwo wĩra ũcio nĩ executive maikaraga thĩ makarora maũndũ marĩa meho makona mahũthĩro marĩa meho makarora inflation rate na ũngĩthikĩrĩria wega maũndũ mau mothe twaigua andũ acio makiuga mutumia ũcio etagwo Lea Wambui hena mũhunjia ũcio etagĩrĩra mbeca hwaĩ-inĩ akaheterera mũhothi hanini unarateta mũno arauga ndaraba ciake nĩ ciatarokirie rĩu ũngĩrora mama ũcio Lea angĩũka rũcinĩ okaga na 1,000 rũcinĩ akagũra maĩ akagũra iria akarĩhĩra kĩbanda gĩake akagũra cukari no hwaĩ-inĩ angĩrora ikombe iria endete cia iria kana cia cai akora nĩ endia ikombe irarehe noga mana 5 hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mana 4 hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mana 2 agathiĩ ũguo akahinga kĩbanda gĩake nĩkĩ tondũ kĩndũ ũkuĩte mbere gĩtagwo inflation
inflation ni handu haria mbeca irio we nacio okorwo wari na ngiri imwe umuthi rucio ikuhota kura indo cia ngiri cia mana matatu hindi yo ingi mana meri igathie igithukaga so mbeca irio we nacio muhuko itingihota gwika atia kura kindu na iyo niyo status tu thaici na oguo oria andu aria twina technocrats andu aria macaguritwo ni thirikari na wira ucio tigagwo kwa president na cabinet yake wira wa ucagura na bunge aya niyo mekaga ate maka approve kana andu acio no makorwo technocrats aria mau serve executive andu acio magirio gwibanga wega gubanga maundu wega over that process okorwo ni meke 5 tariu tukoretwo na minister of finance meke 5 of ucio giagicenjia makarora wega wa maundu maria meho thirikari-ini makabanga maundu wega na nikio turacoka tukauga ri policy is very important openness and accountability turacoka hau rigi tukarora tukona technocrats aya meho are they open technocrats aya twina mena fairness tondu fairness ni kindu kia bata muno ukarora ndocio tuna hau TV ni kwina mama boga hau na kwina andu aria me iguru mareka ke makambuni maya manene tondu no ginya turore mena yothe iri tokurora mwena umwe tukariganirwo mwena ungi tondu aya meguku thi ta mama ucio hau areterera mutimia akiuma wabici yake akahetukira kibanda-ini giake akagura mboga akagura indo akagura nyini akagura itongoro na nyanya rucio okorwo mutimia ucio wabici ndangihota gukorwo na mbeca ndaweka atia ndakura indo icio umuthi akuga tutikuria mboga na nyanya umuthi tukuria na gitunguru so ne kuga atia ndirauga riri acio me ku euro technocrats magirio gubanga maundu makahota kurehe andu ta investors tukarora the larger economy tugikorwo na the larger economy iyo tuga kwa agenda for industrialization tukahota kurehe andu kumaja investors makarehe dollars makarehe kabuni guku Kenya kabuni ikahota kwandika andu wira andu makandikwo wira KRA ikahota kuoya igoti no kamwire yote igoti kindu kia bata ni kumahe incentives na heana incentives niguo kabuni ihote gwika atia cooperate bururi-ini uyu witu arafu after that tukahota kuhudira mbeca icio citu wega uria turauga na tweka uguo ni tukuhota ku manage inflation todo inflation ni twina mbeca nini compare nake na mahudiro maitu na ungirora already twina budget ya 3.3 ni hinya muno na mweshimio na ukwira ni hinya muno tuge next year tuikorokie budget ithie 2.3 the best tungihota gwika no guthie na mbere no gwika atia kume manage wega no progress netali okoro budget yaku ya mucine ngiri 3 mweri umwe ndungihota kwamberia kwira ciana tutikunywa cai tutikuria mwa iyo tio strategy ni kurora igihota ku expand my wealth ungihota te uthondeka mbeca niguo andu maikare mahote gwika uikara wega so keu ni very important inflation itu inflation itu right now na kegwire haria turi haria twari in the year 2018 after githurano ya 2017 tuikara tugithie election ya keri to the same point at 6.24 right now to 6.23 as at February twari 6.23 now figure yo neo joru muno ile twari the last time twari figure yo ni April 2018 after twarikia githurano na tukiambiriria thirikari ino twiri thaici na nirona ni tondu wa kahinda kau twitaga githurano tariu githurano ikoya average budget ya 8 billion iyo ni tufangite so ona maundu maya mothe twinamo no ginya tufange ni maito mothe ni mathirikari ino na no ginya thirikari ore fangitwo igathando igeka maundu make no gwifanga niguo most important tugakorwo twi very transparent ona tuma one transition to the other no ginya tugakorwo tukauga transition tikuga ati thirikari iyo ni athie ni maundu oguo ukuragia agire gukorwo ni process ona toime thirikari ino ingeyoka ona yo ingeyoka ona korwo ni riko igoka maundu mothe maga flow smoothly but no ginya twifange wega tumenye okorwo ni acio meiguru marafanga maundu atia makambuni maroka Kenya tikuhinga makambuni mbeca ni iroka tondu icio nicio cirehaga mbeca tungikorwo na mbeca iroka economy-ini inflation neguthie transitional budget ikacoka kuonania atia kana igacoka kuigua atia thiini wa mwaka tukite ithurano ciarika reketone ure ugithie tondu o government ina maundu make na igo kwene irauga bottoms up na kwene ngirauga social government so
thirikari gonna trickle down. Every thirikari ina mibango yake, not kuga ati tondu thirikari ino ne kumera uma irenda gutigania yathukie maundu ni ndingiuga iyo ati fulani yao digweciria katoigure no digweciria uguo ni no nyende guthathaura riria nyingirire haha kiugo kia mbere njugire atiriri thina uria wi bũrũri ũyũ nĩ mũingĩ mũno na thina ũyũ ndwambia ũmũthĩ toguo my colleague araiga nĩ thina ũkoretwo kuo nĩ ũndũ wa mĩbango mĩũru ĩrĩa ĩkoretwo kuo for some times now. Nyambe ndegane nake role ya mbere ya parliament is budget making process. Parliament has three major roles: representation, budget making process, and making laws and representation. Therefore, ugu ne kuga budget ino ona ya proposal ni national government re eikurukaga thi irerekera bunge na no ginya hari koro compromise between the executive and parliament. Na gatiba no ehete bunge wira ucio na nikyo gwe several levels of government na nikyo uronire BBI kigwithio ni igoti ni undu wa intertwining na kugiria executive, judiciary and parliament makoro matari independent. Nikyo uronire agwithio. Now let's talk the truth. Thina uria wi Kenya wa irio wake uria gwetire tukembiriria nduri wa address wega ni thirikari no iko tondu ko no address wega ri andu matingirarira ni undu wa bei ya irio tondu riri o thirikari o ino yana guithia bei ya fertilizer ikagwa the piu igoka ngiri na magana maigano ka ngiri igiri. In fact, my presidential candidate William Ruto, ari minister of agriculture, and the Azimio presidential candidate are the prime minister. In both instances, fertilizer negwete, Toru Ruto was in Raila's category, the prime minister. Na arashoka Ruto arakomera president Uhuru Kenyatta. Etogu yiti fertilizer nigetha irio cigere eidi. Maguta maya murona Kibaki agitutiga ona tugithie thirikari wengi mari maguta mai ma ciringi 89 per liter. On that and all that. Na bei ino ni magoti matheri matumaga bei ya irio cire tondu maguta megoro pio na madai mahutagia kundu guothe. Kego thina wa Kenya without a blink. Thina wa Kenya urokire haria turagire na state capture ya parliament in Kenya. Hau niho thina urokire tondu ndigukuhenia ni twathiaga tukaiga andu aitu ni mathinikire irio ni igire goro ukona nginya mundu ta Eden Duare ni manyitanite na Jacob Midio tukaiguana na president akoragwo na rungi angika uguo ni gwekaga riu budget ino ithondekagwo ni executive magikiria parliament na parliament eka approve uria guguthie executive nio ma implementaga budget koguo thina uria munene wi Kenya wa corruption ukoragwo at the executive. But parliament watwira maka approve now todo under state capture we ni ronire wathie kwaria ukarutwo wathie kwaria ukagothwo wathie kwaria maundu mau no marathukirie Kenya, and I have said that with no prejudice at a state capture era kire parliament iyo niyo iratumire thina otwe naguo turi tondu utiri ungikeria opposition netwikire thirikari na homo ni utwikire opposition na mundu wothe ni ararira hake. Number 2, hekiru kigi gwenda kuga ati mundu mothe magiko magiro ni ku enhance production ya goods and services kuga atia tukoro indo iria ciethini wa bũrũri witu ka nĩ irio ka nĩ kĩ kuma ũrĩmi ka biashara nĩ kuongerereka irongerereka na njĩra ya raithi nigetha ituĩke raithi kũrĩa. Now inflation ya gwetwo na yatuĩka stable, what is our production? Ndĩngĩkorwo ĩkĩongerereka na njĩra nene angĩkorwo maguta angĩkorwo maũndũ mau mothe fertilizer nĩ igire goro. But now I want to ask you, my PhD thesis was a very thorough research. I have done 2 theses. The master's thesis, I did it in the 90s. And I tell you, I was talking about decentralization, which turned up to be CDF. It was wrong before CDF. It was during the Moi era, the masters. After my CPA, I did masters.
And I want to tell you, CDF today has impacted on the life of people. Kiudu Kiroka, the thesis was influence of social enterprise activities on social transformation in Kenya. Gwenda gukwira umuthi tuthothaiti merry go round mama boga nini neo marani economy. If only togia avail capital na noigwa makigoro wa furiza na ki. If today togi facilitate those social enterprises ne tota ko activate economy no nigetha tota kuona irio cia raithi na irio nyingi. But now look at it. Budget area ko ri agriculture ri agera yo send 2 billion and go trade 68 billion. 68 billion ici cia trade ri ni rakinyira mundu ahura biashara. 72 billion iria cia agriculture ri ni rakinyira murimi. Thina uria wi Kenya no ucenjirio ni change of attitude of our leaders. Ate waigira giteini tiga gucio me I and myself. Listen to Kenyans. See what Kenyans are undergoing. Odoreke budget yaku gusovera Kenyans mathina. He mundu mwendera correctly. Ajuriti atiriri. Tondu mureciria mwatwikira rami ici nitukuria rami. Ndiramwe rami ciina bata na irio ciina bata. Otho irio ciina bata mbere ya rami. Riu thirikari yagirwo ni yuke irore budget yayo. Ithondeke for a period of time. Oirie goka ati andu ni matiga gusafa. Undu uria ungi ngukwira no wananchi magitatua horo uyu. The quality of a representative in parliament is very important. Capacity. Capacity. Urathura mundu tondu ni akuhe mbeca. Urathura mundu tondu tariu kwina undu urekwo ni ndu wa UDA. Andu acia maichinge na andu aria angi mararugama kuuri marara makiurura maikaga micemanio. Mundu uria strong agwe o mahotane. Wena mwana inchi ri ni wina power. Give us the best of the best governor, senator, women rep, member of parliament, even MCA. Todo adwaya korwo twina andu very strong magiuga Kenya kwanza ama Kenya moja. They are the two wings. Maige mu Kenya ne athinekire na kumanagia na hau tutiri undu tugwika tutiko tukia budget ino mu Kenya atarorwo mathina make. Koguo ri we must say and talk quality ya leaders aria mekuo. Na nikio ndio andu agatundu mujoki. No nyende go reiterate oria arauga mheshimiwa arauga mwana wake wa siasa na mwana wako nyende kuga thirikari ina 3 arms. Hena arm ya itago executive ya ariria na ari ohoro parliament. Very important. No hena eyo egetago judiciary. Judiciary ina neo not to neo arbitrator ya all these other 2 other arms of government. Ungirora ungeenda kumenya uria tuga nima neo maugire the other day ohoro wake wa BBI ire yariho neo maugire BBI guthie guo kana iguthie mono yonge. Judiciary ino ya Kenya ina ni very disadvantaged. Na not to no one of the things kireka urona economy igicoka thi na ukiona turathie uru ni kindu uguo budget ile judiciary nayo ni very low. Oge compare na budget ino in a parliament na budget ile ekiriine executive budget ya judiciary low. Na kuga budget low ni todo urona makesi maria meigotini no maige muno. Urona makesi mari ho ona 20 years ago marioho marioke marigotini thaici gari yaku ĩngĩgũthwo haja kana mũndũ angĩgũtunya kamũgũnda gaku ga point gaku hau kĩndũ kĩa mbere mũndũ ekaga nĩ gũteng'era igoti-inĩ nĩguo ũhote gwĩka atĩa nĩguo ũhote gwĩtetera ũhote gũkendia kamũgũnda kau gaku ũhote kũrĩha bithi ũhote gwĩka maũndũ maingĩ okorwo nĩ ũngĩrora tarĩ igoti-inĩ ma KRA magoti marĩa makesi marĩa meho no maingĩ no matene no ungeona riu ni marageria weka atia kuriha marageria ku increase budget ya mienata iyo ya magoti mau makera niguo mahote ku correct besha no tungihota ku increase budget ya judiciary niguo tuhote ku dispense justice kwa andu na ihenya hanini yokorwo wega muno iyo ni arm of government that tugerio kurora nigwenda kuhutia undu ucio gwete na ugwetete na njuge nima judiciary koheo bilioni 18 nigukoretwo ndaiga tutanathie breki. That's an abuse. Taru umuthi ungithie constituency nyingi ona guku Mount Kenya itire magoti iki tondu the judicial fund
nĩ maragire ko implement na umuthi ona maundu maria tugaga magutunywo mbeca nini ka makura mundu akurihe ka maki maundu mau mothe maroragwo ni magoti to judiciary thirikari ino he mahitia ikite continuously ona ria ndari kuo kwada fad judiciary IEBC tondu IEBC agirirwo kuringana gatiba ya Kenya guthurithia andu othe riu twathie nomination ni ronire nomination cia ithurano ingi nginya andu makiuragana na IEBC ingeheo bia ni agirwo gwikithia nomination na ko IEBC no ikithia nomination utingiko kora na waganu uri ukoragwo nomination ni ure ni waigua andu marathie makebanganira na hau na hena deadline ya IEBC kurengerwo igioka njigwe jenga na my colleague here ni manyumba ni majika undu tari mwegari deadline yanyu ni mweri 22 ene mweri tugeka githiro gitu on the 14 tondu by May May no ndiaririkana which particular date I think it's 5th no ginya maritwa mothe manehano riu ria ngukiugaga judiciary is underfunded IEBC is underfunded office of auditor general na newe besa go besheri guthie county ni underfunded I am the one who did a proposal in parliament to increase budget ya auditor general from 1.4 billion to 2.8 gigadia kuongera from 2.8 to 4 billion gukirema the auditor general ndakorwo na option na murika endete gutuika auditor general wa buri uyu so I know what I'm saying and I'm a practicing auditor then the other thing ni horo yo wa do agi mada funded to PU public prosecution on an investigation and DCIO they underfunded adoya ma underfundagwo niki corruption cases on a EACC corruption cases itigathi haraka totaro ure where are the COVID billionaires they are supposed to be in letiguo where are all the corrupt cases tuonete ciuragira riera-ini again parliament ni do state capture they gifuata to the public accounts and the public investments committee for uri we need readers who are somewhat entered parliament ino uratidokia diriria ati ni manyitetwo migweteri o acio no maracoka gutwarwo magoti-ini maya o acio no aicio aido ici kugu hatire hingo andu aya megwetwo MPs na parliamentarians gutire hingo mangigitikira gwikorwo ati ni tutakomisaria no mirite uguo uraiga no kuhoteke no gutire mubunge ka senator ka MCA oge corrupt mbeca cia muingi hatari guoko kwa andu aria metagwo executive either governor na thirikari yake kana president na thirikari yake tondu control ya budget thini wa bũrũri ũyũ witũ is all under the executive under the county government no riu ri kiria kuri ri na akimenya ona wagirie gukira andu aria makinyita gutihora akiona state capture giuka ati andu matingiari aria magirirwo ni kwaria opposition no manager na no controller the PIC that's the public investment committee and the PAC the public accounts committee umuthiri no iguaga anything case ta iria twaro magirira cia corruption yo kamigua ni athi to the public domain nio meiguaga ndungi meigua ona nduri waigua any report serious yokite in this 12th parliament ni tondu they became under state capture through the handshake haya ndenda tuikirie o hanini tu tuikirie tunaito ko tukingira kule taruni kuna haria cia bungeire no kuragithie na mbere tuko tukirora na tukiaraniria na mundu gwitwo Haruni Njoroge na mundu gwitwo Waweru wa Nyambura aria meukorwo me mwena ucio nyingi no tucoka nyingi twaranirie na mundu gwitwo Martin Munene kuria mwena wa Nyeri na kiatwire andu a Nyeri nao marauga atia ni tabarira ya kimuri ni ceceni ya Inooro TV tuikirie Jesu ario hau mbere yao
akigaruruka uria ahanaga na nguo ciake ikieruha biũ. Rĩrĩa mũrũthi waiguire nĩ wathirwo nĩ ruo ũgĩkena mũno na ũkĩgĩa ndũgũ na kĩmĩndĩri. Wazazi, watoi na maithu wetu. Don't be fooled. Get cyber smart and enjoy safe entertainment and education online. The Communications Authority of Kenya. Mawasiliano kwetu, nguvu kwako. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Like every mom, you want the best for your child. Happy birthday. You feed her mind and nurture her body. And you understand there are times you have to let her pick herself up when she falls. You make sure she knows the joy of sharing happy moments with family. And when everything comes together, you above all others will share the taste of success with her. Blue Band tastes like mama's love. Muriega andũ atetu, njitagwo Geoffrey Wadeto, ndĩramũhoya ndĩnyihitie kura cianyu ta mũjumbe wanyu nigetha tũhote kwandandũra wĩra ũrĩa mwega ngoretwo ngĩmũrutĩra. Tũgacĩrithie gĩthomo, ũrĩmi, mbeũ njĩthĩ, wonjoria, ikundi cia arũme na cia atumia, ũhoro wa barabara, thitima na maĩ ma kũrĩma na makĩria tũnyitĩre andũ arĩa aitũ akũrũ na andũ arĩa matehotete. Niĩ ndĩrarũgama na kĩama kĩa UDA, gũkũ Teto tũrauga kazi ni kazi. Trophies are not for everyone. Play responsibly. Like every mom, you want the best for your child. Happy birthday. You feed her mind and nurture her body. And you understand there are times you have to let her pick herself up when she falls. You make sure she knows the joy of sharing happy moments with family. And when everything comes together, you above all others will share the taste of success with her. Blue Band tastes like mama's love. Shiko Alice na rĩu ũngĩenda kũigua rwĩmbo rwa thamaka rĩu tuĩke skiza tinia thimũ yaku ũgwĩka ũndũ mũhũthũ ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku dial *860 *416# *860 *416# na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa support yaku na ndũkariganĩrwo atĩ gũkũ kwa Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩmũrĩ-inĩ ceceni ya Inooro TV. Kũrĩ inyuĩ othe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra, asanti sana. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma SMS yanyu kaida atarĩ kũnenehe. Mũndũ haha ũrauga Mr. Njenga, we must cut on wastage, corruption and hemorrhage. Number 2, support Buy Kenya, Build Kenya, a solution to our economic hardship and unemployment. Nĩ ngatho nyingĩ mũno igĩrĩ
888 nio namba itu ya SMS kuri nyuothe mugenda uko mukiarandia na ithu nyingi twi Facebook live reka itukorwo tukiaraniria mwena ucio kumanagia na ndenda tuthie tunyitanire na mwandiki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Peter Mugai emwe na Waebu ũndũ ũmwe ũrĩa naguo budget ĩno ĩkoretwo ĩgũkorwo ĩgĩkĩrĩra mũno nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ngirigaca kana ũrĩmi gatũigue andũ aku Waebu nao mena marĩkũ makuga nĩrakwamũkĩra na njĩra mbega nĩ yava thĩinĩ wa thoko ya Embu kuria ngũkorwo ngĩaranĩria na ekaria kaunti ya Embu gũkĩrĩkanagwo ũyũ nĩ mũthenya mũnene kũrĩ bũrũri wa Kenya kuria minister wa kĩgĩna ũkũrĩatani gũkorwo akĩthoma budget ya bũrũri ya mũigana wa ciringi tiririoni 3.3 na tũkĩririkanaga wega thogora wa gũtwarithia na mbere biashara no avutire makiria kuma rĩrĩa bũrũri wa gũmĩrwo nĩ kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 no rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta avingũrire biashara na mawĩra kũthiĩ na mbere nĩ tuonete ũkũria wa biashara ũkĩthiĩ na mbere no aruti biashara makoretwo magĩkaya na kuga thogora wa gũtwarithia na mbere biashara ũkoretwo ũrĩ igũrũ mũno na matirakora makĩbota gũtwarithia na biashara ũrĩa matanyaga gũkorwo magĩtwarithia biashara ciao na mbere na hava thoko-rĩ nĩ ngũkorwo ngĩaranĩria na mũruti biashara ũmwe ambere ũrĩa biashara ikoretwo igĩtwarithio na mbere na nĩ mathĩna marĩkũ makoretwo magĩcemania namo no twambere na rĩtwa rĩaku mbere ũrĩa biashara ikoretwo igĩthiĩ na mbere nĩ ngũkũnyitĩra marĩtwa mbĩtagwo James Karanja ndĩ mũhũri biashara wa Embu kuringana na kuvana biashara iri nthi muno mirigo iguru indo ciina goro gutira batakinya kwigurira wathie kugura mirigo uragura na mbei iguru kwendia urendia raithi piu tondu kwina thina matira batakinya kugura ala maragura customer cietu matira bata kugura tondu kwina thina urabatakinya vandu kogurire murigo ukavesana tondu wena thina kwina thina terrible na umundi minister wa kigina ukuriatani agitanya kwanirira budget wewe ta muruti biashara ni maundu mariko uratanya kure akirongorera thini wa budget ino ni nomburie mbari tamuna biashara dingiuria yokuru atani akigwithie okona na kwa rio biashara arori murimi wa nthi wa kawaida agwithie kino ta mutu maguta na matiragurikano marugaitina itengarange magwithie kino maguta mutu na ino cia kawaida amigate na sukari Mwararwa Inoro TV tiga mbote kwaraniria na muruti biashara wingi ambere uria biashara yake ikoretwo ikithii na mbere na ambere thogora wa gutwarithia biashara yake uria koretwo iviana no twambere na rĩtwa rĩaku mbere biashara ĩno yaku ikoretwo iviana te kuma bũrũri wa vingũrwo nĩ mũtongoria wa bũrũri kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 kana gĩkĩro kĩa COVID-19 gĩekũrũka biashara yaku ikoretwo iviana atĩa marĩtwa mbĩtagwo Paulo cost ya kũrani biashara ĩ igũrũ mũno thaa ino customer nginya indo imwe matirabota nginya kwa afford urakora mundu endagiria kilo ta 3 uguo agira ndugu tondu marauga matina mbia no mbere matanya maku muthenya wa monte weta muruti biashara uratanya atia minister ukuria tani akora akivutia thini wa budget ya muthenya wa monte ni marori arimi muno arimi tondu besere u arimi kwena irio nyingi andũ ni magicaga mbia marorie mwananchi wa kawaida muno thank you muno tiganyitanire na muruti biashara wengi ava thoko no ya Embu ambere uria muturire ukoretwo viana na biashara yake uria ukoretwo viana no mbere witagwo ate na biashara ikoretwo viana ate thini wa ritwa riakwa mbitagwa Rusi wa wira ni mwikari wa thoko ya Embu na kuringana na miaka yo yonthe yathie mwaka uyu niguo nona twavinyirirwo muno kuma mwa murimu wa mbiriria ugicoka ringi wanathira tutinona mabadiliko tondu indo ciena goro muno twathie kwe transport maguta ma iguru twathie kwe mitu kila kitu indo ciena goro riu no atorie thirikari yetu ya Uhuru Kenyatta maundu makithie kuthondeka budget wa mbere irio cia kuriwa andu maina ng'aragu tondu irio cie iguru muno mundu no araria sapanzeri akarega kuria ranch nondo wa wagi wa irio riu niguo ningivoya magerie muno mwena wa irio mwena wa gas mwena wa maguta matuthondekere
Thank you muno. Asene amwe aruti biashara thini wa thoko eno ya tauni ya Embu. Na mwerari wa Inoro TV watora wese kuma kingoki kia murimo wa COVID-19 kia gumera bururi thirikari ya county vamwe na thirikari nene ni yagerire kuthengutiria aruti biashara magoti niguo gutethereria aruti biashara gutwarithia na mbere biashara ciao. No gikiro kia gutamba kwa murimo wa COVID-19 giekuruka magoti macio ni mathengutirio na ningukorwo ngiaraniria na mwikarigite wa aruti biashara thini wa county ya Embu nio Chambers of Commerce ningukorwo ngiaraniria nake ambere meta aruti biashara kana meta ruvonga rwa gutethera aruti biashara matethete aruti biashara na gikiro kiriku na niguo gutethereria biashara cia aruti biashara kuthi na mbere wega no twambere na rito no mbere biashara ikorete ithiana atia na mweta kiama giki kia Chambers muthetherete aruti biashara atia nie mbetagwo Mugomate chairman wa Chamber of Commerce Avaembu nitugeretie muno as a chamber kukorwa tugitethia guka kwaranĩria na county government na national government kuna kanire kurukiria aruti a biashara marevi especially ma licenses na mandu maria mengi mekaga lakini wavunurothiria ati muturire ruthiete ukiumaga wogo turageria kungangana nao no muturire wathi ukiumaga for example ugakoria kuria arimi mararima nurakoria cost of production iguru muno andu kare nurakoreria nginya rimwe maragura indo mundu agatukanwa akarigwa ni kwendia kana ni gwikatia tondu urakoreria kinuta musere for the first time urakoria musere wa mbisori dongi ugura we past 200 shillings musere wa kawaida uri urisa kwa ni mukulima wa kawaida wetagwo wa sindano musere ucio nurambatirire zaidi ya silingi kana ria 20 koguo na kwaria family nyingi itirabota kuria na igeka ati koguo tungienda kuria budget ino ya thirikari iriete kuthomwa makithie kumithoma mbere mambe makushon mwananchi wa kawaida angekoro kwe vandu vangionekana mbia a few billions ithi subsidize prices ya irio thirikari anakuwa ni iragura misere na kuria moya na kuria kwingi kwe mukulima eka subsidize kindu bia irio icio igakinyira mukulima imbega mutu no gite goro muno netuonete nginya maguta tamakoria maguta lita imwe ithiete ciringi 400 thaino nginya urakoreria nginya transport kuma vogerete kiro thiete kugura nio ni igite muno tondu nginya waguranaithia kwina crisis nginya maguta gutongienda kuria president kwa sababu mimi najua eko na uwezo akavota budget ino ekithomwa atigane muno na maundu maria ma big four agenda nitwese no urenda gutiga legacy lakini big four agenda reduce kidogo niketha kwa ni mugithi na railway icio itinwe mbesa kidogo mbia izo sigwe kiginari kia irio nona ngori atiriri kure aria merenda kwambĩrĩria biashara ni thina iriku makirira akorwo ikimagumira ni marabata kwambĩrĩria biashara ciao matari na mathina wa monde kana mararuta biashara ciao kana marambĩrĩria biashara ciao na njĩra iriku andu menda kwambĩrĩria biashara njeru ni agumire ni mitino mingi muno kia mbere akuma covid yauka nurakorereria nginya kuria kurarutagirwa mawira kumwe ni kwavingirwe nurakorereria licenses bando iwe guru capital yomene ndeku nitongire thirikari nginya esirie kagina fulani kigina kingi gagagirwa andu aria maronekana maina thina ethenya gugeterera ngira tugacagurana ngiricio marauga thaino tauanga mwana wa mavesa na ngiri thathatu anga wa muthenya ni mambiririe thaino macarie kigina fulani kigwe vandu kigairwe andu aria aringe ni maybe ni thina niguo wambirie wa biashara no thia wa biashara actually nginya ma biashara ali mbere thaino maravana tandu marambirie biashara njeru thank you muno maseni mama maone ma aruti biashara kuma goko county ya Embu na kuria maratanya ati budget ya mwaka uyu ni gukorwa ikirorere muruti biashara niguo na mabata gukorwa makigia na umithio thini wa biashara ciao mwerero Inoro TV nira gucokia imwe kwa imwe nginyagia studio setu musire wa Nairobi niguo uthi na mbere kwa mukira maria maratukinyira kuma goko county ya Embu mbeta kwa Peter Mungai na ni ngatho nyingi muno Peter Mungai ni wira mwega muno muraruta kou mwena ucio wa Embu ni mawoni ma aikari ngurani a Embu ni njue tugicokeria hanini ni tuko tukiurania kurerwo ati gwithia irio gwithia mutu gwithia sukari gwithia bei ya maguta ni raithi atia gukorwo mundu akigwithia uguo tene ni twaiguaga thirikari yokera yauga ni tuongerera njohi ni tuongerera thogora wa thigara ni twagwithia mutu o hanini wakairia tuingirite au Kenya be thie mwe kwa mwe ginya kundu gugwitwo Nyeri kuria nake Martin Munene standby agitwira na kuo Nyeri kuria rwatia Munene ni ndona pirka cia biashara igithie na mbere thutha waku na ndakiona ngikuona one ndame nake Emilio ekuo wega muno tatwire
tubwire ni atia kurathie na mbere mwena wa Nyeri na aikaria Nyeri marauga atia magiteragira budget ya umuthi. Nĩ wega mũno mũthuri ti Njenga na njuge atĩ Nyeri gũtirĩ na bara Thogora akiuga mũndũ gwĩtwo Emilio nĩ harĩirie gũkorwo agĩtuonia ũrĩa taũni ĩno ĩikarĩte. No ririkane budget ĩno nĩ budget ĩna bata mũno gĩtaro-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ. Tukĩrora tũrona President Uhuru Kenyatta arorete gũkorwo akĩehera wathani-inĩ na koguo maũndũ marĩa egũkorwo agĩkĩrĩra rita rĩrĩ nĩ maũndũ maguo nĩ gũkorwo aikari a gũkũ gĩtaro gĩkĩ mararora mũno nĩgetha makorwo makĩmenya eherarĩ maũndũ mao nĩ magakorwo maroretwo na ndĩra tukorwo tukiaraniria na andũ igana ona matwire ũrĩa maratanya. Twanjie nawe ngwenda ũnjĩre wĩtagwo atĩa na ũnjĩre atĩrĩrĩ budget ĩno ya ũmũthĩ rĩ nĩ maũndũ marĩkũ rĩngĩ ũtanyĩte? Okay, harĩ marĩtwa njĩtagwo John Wahome Ndĩritũ, mũhũri biacara wa Nyeri. Maũndũ marĩa ngĩtanya na nĩmo twerekeire tũrutirwo nĩ mũgathe Mũhuru wa Kenyatta tamu ĩno yake ya mũico ni ũndũ ũkonie barabara. Nĩ tũĩ kũrĩ bara cia mbĩrĩrio cia mau no twende irĩke, kũrĩ Marwa Road yumĩte kũrĩa Keno no twende irĩke, no twende heo budget nĩgetha barabara icio ikorwo igĩteithia mwananchi. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũngĩkorwo tũkĩrongoreria nĩ ũrĩmi witũ, no twende twĩkĩrwo mbeca makĩria nĩgetha bataraitha ĩkorwo ĩkĩgwa, ona makĩria tũhoe mbeca cia maguta nĩgetha ũrĩmi ũkorwo ũrĩ cost ĩrĩ thĩ, tondũ nĩ nĩyo backbone. Tũtiĩteire kũingĩra mawabici, no ũrĩmi ũngĩagĩra ona ng'aragu nĩ yathira, tondũ kĩangazi gĩkĩ nĩ tũĩ nĩ gĩgũthira. Ũndũ ũcio ũngĩ tũngĩhoya thirikari ĩrore mũno nĩ mwena wa heo thĩ. Nĩ tũĩ nĩ kũgĩte na andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩnyitwo mũrimũ wa cancer, no twende ĩnyitwo ĩrĩ bũrũri wothe, tondũ ũndũ ũcio ũrĩ na cost ĩrĩ igũrũ mũno. Koguo nĩyo budget itũ, nĩ tũgĩkĩsima maũndũ macio na tũĩ thirikari nĩ kũrora maũndũ macio megetha ithuĩ enyewe wananchi tũkorwo tũgĩteithĩka gũkũ macirani. Nĩ wega agatarĩria wega mũndũ gwĩtwo Njenga akauga atĩ maũndũ mamwe marĩa marakorwo makĩenda kũrora nĩ horo ũkonainie na kĩndũ gĩgwĩtwo bara, agathiĩ na mbere gũgĩtarĩria akauga hena ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũrĩmi. Ũririkane andũ aingĩ gĩtaro-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ makoragwo makĩruta wĩra wa ũrĩmi, no thengia ya ũguo nĩ kũrĩ ahũri biacara. No ngĩrora hau nĩ ũgũkorwo ũkĩona ngari ici ciothe irũgamĩte haha nĩ cia andũ a taxi, na ndĩenda ngorwo ngĩaranĩria na atwarithia acio aigana ũna matũtarĩrie o ũmũthĩ rĩ matanya mao nĩ marĩkũ. Tũkwenje he mũthuri wĩ haha, ngwenda ũnjĩre wĩtagwo atĩa na ũnjĩre atĩrĩrĩ budget nĩ ĩrathomwo ũmũthĩ, we rĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda gũkorwo ũkĩigua? Rĩu budget nĩ ĩrathomwo ũmũthĩ, niĩ harĩ ndukũ ta ithano ndũrĩte gatĩ-inĩ gaka njikarĩte haha, mũciĩ nĩ ndĩretio, nĩ ndĩrahũthĩra bĩa, ngari ĩrĩ haha, kanjũ nĩ ĩrenda mbia. Rĩu niĩ ndirĩ na ũhoti, nĩ ndĩrarigwo nginya ona nĩkĩ kũrerwo gũkũ. Ũngĩenda budget ĩkorwo ĩkĩrĩire kĩ? Rĩu budget rĩ twambe tũgũithĩrio mũtu, tũmaguta at least tũkĩoneke, ngari ĩrurume, tondũ ngari ĩno nĩ ĩheaga mbia na ĩkahe bamĩrĩ mbeca. Nĩ wega akauga atĩ no ende gũkorwo akĩona kĩndũ gĩgwĩtwo maguta gĩkĩoneka na thogora ũkorwo ũrĩ mũbacĩrĩre. Tũthiĩ harĩ mũthuri we haha, ngwenda ũnjĩre wĩtagwo atĩa na ũnjĩre atĩrĩrĩ, we rĩ budget ũmũthĩ rĩ ũgĩthikĩrĩria kana ũkĩrorera inoro-inĩ rĩ nĩ maũndũ marĩkũ gũkorwo ũkĩenda kũigua? Hamarĩtwa njĩtagwo Wachira. Maũndũ marĩa tũngĩenda kũigua mũno nĩ ũhoro wa andũ macokerio mbeca mũhuko, tondũ gũtirĩ mbeca, andũ matirĩ na mbeca, wananchi wa kawaida nĩ maraumia mũno, maroka wĩra wa mbere mambĩte magatũthimĩra maguta, gũtirĩ maguta, ngari ona ira arara haha, tondũ mũndũ angĩkĩinũka nayo, tondũ wainũka nayo ndũrĩ na maguta. Tũrorerwo ũhoro wa irio, mĩtu na maũndũ ma mũhuko ma wananchi wa kawaida arorerwo mũtu. No ti budget ya ũrĩa mbeca cia campaign ikuoneka kana mbeca cia kĩona kama campaign ĩyo ya betikara gwĩkwo no andũ macokerio mbeca mũhuko. Asante sana. Nĩ wega tũkĩrĩkĩrĩria nĩ gũkoragwo wĩiguaga handũ hagĩa andũ ũkerwo kwĩna andũ atano na mũkũrino ũmwe na mũkũrino wĩ haha. Ngwenda kwa njĩra nguhĩ mũno nake atũtarĩrie budget tondũ nĩ ĩrathomwo ũmũthĩ rĩ, we rĩ matanya maku nĩ marĩkũ, nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda gũkorwo ũkĩigua makĩgwetwo? Mbere nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ wa budget kũrehwo ihinda ta rĩrĩ, tondũ thogora wa mũtũrĩre nĩ ũgĩte goro mũno. Nĩ tũngĩhoya betũrũ ĩgwe, tondũ betũrũ nĩ constitutaga maũndũ maingĩ, ũhoro-inĩ wa ũrĩmi, ũhoro-inĩ wa transport, na niĩ ndĩ mũhũri wa biacara kwendia itũngũrũ na kĩnakĩ kũgĩra mĩgũnda-inĩ, kũrabatara thogora wa maguta ũgwe. Ona rĩu ningĩ ũhoro wa maguta kũgwa nĩ gũgũteithĩrĩria ũhoro-inĩ wa ũrĩmi, ũguo no tũngĩenda maguta magwe, na rĩu ningĩ mbeca nyingĩ cia budget ciĩkĩrwo mwena-inĩ wa ũrĩmi,
na maundu maria mangiteithiriria muhuri wa biashara ateithike. Tukurekeria hau bwana Njenga anu akorwo ukiigua uhoro wa urimi ni uragwetwe muno, uhoro wa uhuri wa biashara ni uragwetwe muno, na koguo magakiuga no maigue maroretwo na njira njega angikorwo kwi mbeca igukorwo ikierekerio mwenda wa kindu gigwitwo urimi, mwena wa kindu gigwitwo uhuri wa biashara, tondu andu ingi ni tukioi andu aitu aingi makoragwo makiruta wira atanake taya kana mundu toyo urona haha akuite murigo wake ari wira-ini wake, na akiuga uria mangienda ni gukorwo makirorwo mundu wa thi, mundu uria wi wira-ini wake akorwo agithingatwo na njira igwete. Njenga ngagucokeria we studio kuma county no ya Nyeri, ni njitagwo Martin Munene, na uria urahura mbica haha ti ungi tiga Emilio Mureithi. Nyingi muno no geithie Emilio Mureithi, ni ngenda muno gukorwo ngeigua muthuri ucio kuite jeans hau, ni ngenda ku muno kuigua meciria make, mawoni make, ndiye kana alio hau. Ni ngenda muno kuigua ati we duka yake ni wewe mwenyewe, we no thia ali duka we mwenyewe akuita indo ciake, akiendagia akiaragia na andu taria nake tamurie twire akwenda atia me areciria ati uhoro wa budget kahinda-ini gaka horo-ini imwe kwa imwe, na he muthuri ugwitwo Michael Njenga urakugeithia na gakiuga ati no ende ukimenya we ni arona we wira-ini waku ukuite murigo uyu ukiendia wa mbere biashara ihuana atia, na ni maundu mariku ungienda kuigua budget-ini ya umuthi ikirora, na uge witagwo atia? Ha mato makoje to John Mudogo. Budget ni rathomo umuthi ringi we ta muhuri wa biashara ni maundu mariku ungienda ukorwo ukigwa makirorwo? Mwena koni gata na veturu eni kagoika iri atia mundu nukuru muno eni niki niwe kwana kwa veturu ilo kuongererwo eni tondu ndono kuita murigo haha andu ni maragura andu mena indo kana indo nuko muno marauga atia nuko muno indo si riguru muno ni wega Njenga arauga ati ni kuru muno andu matire no tu akugura, no gakiuga kiria kirahatiriria andu muno ni gata, gakiuga maundu macio mangirorwo ringi biashara yake no ikorwo kigacira. Njenga uguo niguo guikaire county-ini no ya Nyeri, ngaucokeria studio kuma guku ni njitagwo Martin Munene. Muno Martin Munene mwina muthuri ti Emilio ni undu wa wira mwega muraruta. Muthuri ucio ni angenia ati we niwe duka, niwe duka, niwe rack, niwe maundu maria mangi mothe niwe wikuire indo icio ciothe. Kamwana undu umwe turaigua andu makiaria uhoro waguo ni ati nda ndire irio, wa keri ni turenda mbeca muhuko, ni tuguitherio mutu, ni tuguitherio sukari, ni tuguitherio maguta. How easy is it? Uhoro wa gutuika ati ni tukuguithia indo ici na rita rimwe na otoria twiruo ati uhoro wa budget making ni process no kuhoteke gutuika ati gugithomwo muthi ni tukuigua indo ciagwa na ingi ciongerereka. Tiraithi o uguo tore andu marenda kuga na ona ira ndirerwa ni murata wakwa ati ona thamaki cia Ithumo ni cirorire cirathie Uganda tondu ku budget iko yene gukorwo njega. No kindu kimwe twagirwo kumenya ni ati o uguo turauga ni process, no ginya twambirie gwibanga tene, na ndauga guo niki tondu kuwithia kamutu kana kuwithia maguta ma kuruga kana mbembe kana mboco kana nyeni icio kindu kiria kiagirwo gwikwo ni ukumenya urimiti kindu kia raithi ni kindu kioya kahinda. Okorwo ni mbembe icio akorwo mieri na kana mieri 3 kana mieri 4, ona okorwo ni nyeni ukuona ni ati thiko ici utire na mbura, na nikio urona hindi iria thirikari ya 2017 yaigirire kindu kia mbere maririe uhoro wake ni irrigation. Irrigation ni iyo ni policy yagirirwo kufuatiririo wega. No ginya irrigation policies ikorwo cirafuatiririo wega niguo okorwo mbura ndiguka, tondu no ukorwo na fertilizer no ukorwo na mbegu na indo icio ingi ciothe na manpower ya kurima mugunda, no ukorwo utie na mai wira waku wira wa tuhu. Irrigation ni kindu very important. Na iyo igucoka thutha niki what has made niki kireka ati no ginya thiko ici twambire gwika irrigation ni tondu climate ni thukite. Ndio kana budget ino mwaka uyu kana mwaka ucio ungi budget iyo igathomwo ni mabangite kurora ati climate change ni rakorwo factored budget ini
todo iyo ni very important magihota ku factor climate change niguo okorwo ni miti todo muti umwe wonaga hahaja ugite moja hahaja muti ucio wahandirwo 25 years ago na ni uru muno kuona ati turathie tugithukagia environment itu so onokorwo ni turafanga tugeithie bei ya indo ni tukorwo na mikakati ya 25 years kuma riu yeah niguo tuhote gukorwo na climate itu igakorwo protected tutigakorwo o rita o hindi turarira ati burade no ka burade okire na tweka maundu ma irrigation ni guteithie muno hau niho ndirona na tutikaugia ati overnight tuku expect bei ya irio ni ikugwa na ni njui sana hekigo ni njui uhoro wa climate ni undu wi hakuhi muno nawe na ni uhoro ukoretwo ukirora kwi handu turona budget ino mahete maundu ma climate change na uigu mwega wa mazingira maitu dionete wega kana ni ma provide te kindu kia fata ya kuga climate change no twagirwo gukorwo na budget yetu yagirwo kurora wega muno twakikisha ati kwina mbeca cigetwo kando cia kurora climate na climate change ni maundu maingi okorwo ni maundu makuga strategy cia climate change o kuma maundu makuga ni kuhanda miti okorwo ni yo tuga carbon credits carbon ici nene ikerwo no urute mbeca ukaheo rebate ya igoti hiaku tondu nweka ati tondu carbon ici nicio cirutaga carbon dioxide nicio cithukagia environment no urwakorwo na carbon ingi mwena uyu ungi wira wao ni gwikatia ni kuhanda miti na kuensure ati environment itu ni njega icio niyo mikakati yagirwo gwikwo in the short term kahinda gaka kanini niguo tuhote gukorwo na climate change effect in the long run tokwaria na tugwikate tondu na muno thiini wa bururi wa Gikuyu bururi wa Gikuyu undu uri urahanika ni ati miti ni kurengwo irarengwo kahwa ni kurengwo kararengwo macani ni kumunyo maramunyo na nyumba ni gukura irakora riu turakuria nyumba tukieheragia miti na climate change no haha noho burere tigakura haha noho rivers ito na maundu maria mangi irethithiete thi haha na hwatia tugwikatia kuhigia Mugikuyu na bururi wa Gikuyu handu waruma horo wa gukorwo tukirwa mazingira maitu no ginya tumarore wega na no ginya tobererie kuma shukuru oguo tugire budget ito ya shukuru irore maundu maria turaruta ciana citu uraruta mwana waku ahakishe ekate mu miaka yake iria kuma hindi iria ari standard 1 nirahakisha nirahanda miti mundu ucio migunda-ini onokorwo ni enda gutema miti yake niguo eke real estate yake ina greenery niguo gukorwo onokorwo ni mureka murathie mwene ucio ya gwetha kindu kina fata gukira kahua ni murahakisha ati environment ni rarorwo na no gutouga onokorwo murenda gutema miti niguo gukorwo na muthondeke industry icio no ciagirwo kuhurwo igoti niguo cihakikishe kwina kundu kungi ureka atia murahanda miti kana murahakisha kitagwo te rowe na ki ni rarorwo wega na iyo niyo budget turuga maundu manini tamau rowe icio ni irarorwo hena ministry irarora kuhakikisha ni turahakikisha kwina mai rowe-ini anytime tiate maita mothe mai mothe maratorwo migunda-ini iyo ni maundu mega matwagirwo kurora na iyo ni meo mikakati climate change ni kindu very important yes I think no nyende gucokia kiuria kiu from another angle ritho ringi na riu niria manije handu ndina haro nario budget ino ndiri ha kana ha egiteithia ng'araguire bururi uyu riu ona kana thina wa bururi uyu tondu one the Muria budget is a process no wakeri wadu no ginya mamenye no ginya turirikane gwikero witagwo soko huru the demand and supply na haria Kenya is a free economy no ginya nie nyede kindu njuke gwaku ngure demand and supply na niwe fixaga thogora na wira wa thirikari munene ukoragwo ku intervene na the law of demand and supply nigetha at least agone supply iguru ithi imiambateria nigetha meet demand iria hau niho turaiga thirikari itu no ginya onere guka ona planners aria mara plan uria tuku intervene from the forces of demand and supply jire mweri negutigirira ati ni ma intervene uhoro wa maguta
mirongo ĩtandatũ over 60 shillings harĩ 130 ikoragwo arĩ magoti na maguta nĩmo ma generator power nĩmo makuaga irio nĩmo makuaga fertilizer na makuaga everything ya kerĩ nĩ fertilizer ya gatatũ nĩ irrigation ya gweta no reke ngwĩre thĩna ũrĩa bũrũri ũyũ nĩ mũnene gwitũ kwĩ damu ĩtagwo Karemeno 2 dam ĩkũrehe maĩ maingĩ gũkũ Nairobi but I'm telling you is natũtirĩ na haro nayo is a good government project tondũ andũ aitũ makĩrĩ Nairobi na all over but you see ĩkĩplanwo rĩ mũrĩmi ũcio mũnini wa Gatũndũ North rĩ aratigirwo eha rĩrĩ wa Karemeno gũtirĩ rũkĩhingĩrĩirio ũmũthĩ nĩ bara no ũbuate rũĩ ũtware ngari yaku gũtirĩ nĩ kuona korwo nĩ harĩ mũbango mwega atakũthera mbia cia ngombo ũrĩa twerĩtwo na ũrĩa tworagia ndarĩ mũmbunge kũngĩrathirwo gũthondekwo small dams mwena wa rũgongo wa damu ĩyo na gũcoka andũ arĩa tũgũkorwo thirikari-inĩ twaheo nĩ mũingĩ ũyũ tuheo chance no nginya tucenjie strategy ati development no barabara tu apana development nĩ kĩndũ gĩothe kĩngĩtũma mũtũrĩre waku ũhũthe number 2 he mũndũ waririe harĩa oria project ici irekwo cia infrastructure nĩ igũthira project ya thirikari ndĩngĩkua nĩ ũndũ wa thirikari gũcenjio project iria twakorire cia president Kibaki including bypasses ici including nginya na reri ĩno yarĩ plan ya thirikari ya Kibaki ciothe nĩ twambire kũcihingia tondũ thirikari is a continuous process nĩ rũĩ rũtũrathereraga na rũtio mũndũ ũngĩrũgiria ũndũ ũngĩ ndaigua wagwetwo haha the cancer mũthenya wa ira ndathikire one of my best friend the former constituency manager wa Gatũndũ North nĩ cancer the suffering ya we onera pazire on kama huwa Musevi John kama Musevi and may he so rest in peace family yo yake na arata na itura magatigwo na thina munene muno and that's a social problem all over this country mirimo iratutiga turi thini piu na thirikari kabona ya berogamie some infrastructural program address mambo ya health maundu ta mau ma cancer diabetes na maundu mangĩ maroga kidney failure and all that maundu ikwaria my brother waragia thirikari yagĩrĩirwo nĩ imenye ndũngĩaka muoyo no akefarita na horo cito to irrigation number 3 harĩ maundu mangĩ agweta climate change we ona climate change na mĩtĩ na maĩ na ni climate change ya kwa ndĩramiona from a different perspective political climate change no nginya Kenya tucenjie political climate change tume from tribes kuhakana gucoranira kuiyana nigetha andũ macenjie andũ magatũra mamenete arĩa angĩ mamenanĩte so tũngĩcenjia political climate change tugathura mũndũ ũngĩhota ku articulate issues mũndũ ũngĩhota kuga no na no etuĩke no then nĩtũgũcenjia bũrũri witũ nginya the budget making process mũndũ ũngĩthikĩrĩria andũ the other one is social climate change andũ aitũ manyuĩte njohi makanyua bangi makanyua kĩ na nĩo hinya witũ nĩo rũrĩrĩ rwitũ na njohi ĩtũrage nyuagwo na njohi twakorire kĩnyuo ona Jesu nĩ atuĩte maĩ njohi nĩkĩ kĩagiririe society itũ ĩcire nĩ thumu ũranyuo ti njohi niĩ hakwa ndĩrera andũ whatever may be no nginya njohi ĩno njũragani tweherie na njohi ĩno yatũninĩra andũ aikone makũnyua njohi ora president Kibaki ekĩte nĩ metherwo njohi healthy ĩtakũmũraga and ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro andũ kwĩita andũ mareita nĩ kwaga hope where are the technical and vocational training schools niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ gwamba kũrora tiga TVETs technical nĩgetha mũndũ akĩma form 4 atige kũrwo nĩ athoma athiĩ atwarwo TVET technical school erute gũkũria bũrũri ũyũ na China mathiĩ matũtigire tũgĩthondeka infrastructures iria tũraiga kĩndũ kĩngĩ tũkũrora nĩ minimum guaranteed return in every country mathĩna maroragwo nĩ gũkorwo mũrĩmi wa mbembe and I've been a minister koguo nĩ thiĩte all over this world ngĩthiaga kuona na kũrora mũrĩmi wa mbembe ciaga nĩ agũrĩirwo ciaingĩha ciaigwo atĩ nĩ amenyaga ngũnia ĩgakinya 3,000 mũrĩmi wa kahũa the same
murimi wa iria the same ni tondu indo citu ciothe ni wastage nyandaro gukinya hindi irio na ngui ndinginywa guko gwitu Kiambu na kuotaguo riu ri mundu wali uhoro wa corruption starts with climate change of our politicians, with the climate change of our people. Koguo tungicenjia climate itu tukaiga thirikari ya twathurana ya andu aria magireire na ithuĩ mitugo itu ni twamirora kacha itu ni twamirora tariu andu ake makiama na Kikuyu Council of Elders na kwanyu na kuria kungi maikare the mate control corruption corrupt thigari ni corrupt arimu ni corrupt everybody is corrupt. We must change that climate change. Wastage. Hede mwada kirire de nyiki na tina maraka dori atiriri. Ina ekoro barabara no erage akirwo ino iroka ya gorofari. Na eko turathire hede no kuraririo hai. Turaka damu, to damu yo ituhutherete bilioni 320. Turaka damu 5 na guku ikamba-ini. Damu 5 na guku kabi na guku Laikipia. Tote kuona irio tutige kuhuta. Corruption ya planners also must come to an end. Na ni drive ado matuike economically also climate change economically. Ati no bia no production. Ado ni meciria njira citu cia kienyeji iria tungihota gukuria irio citu. Ado ni meciria uria magikuria thukuma, ado ni meciria magika maundu ma raithi mote gwiteithia. Ado ni methe substitution undu uria ungika angone tariu kiria wona gitira guteithia wambe ukuririo cianda yaku ona ithu tucenje riu ri utongani matigari manda uhoro uroka wothe ni tuto chance ne ngai githurano giki giukite ni I believe in the bottom up economic model to tukiari uhoro ni kaba ngerebara ya daka kaba ni thie maguru hunie no digakwe ni ngaragu hutaga ngaigua ruo mundu rokuaga ni kuhuta aiguaga atia koguo ri tucenjie total transformation on our dini the religion mashaji approach ya maundu taru makirete gukira dini ya ono kwekirwa ngania kanitha kacha diraria athuri matiraria tumia matiraria andu maria through the ballot for total climate change ni jone kurikia turarikia na ngethi kwira ovati but kiuria ni atiriri we na andu ya maikagia kura o muthenya urakorana nao o muthenya ukihingura kuria tugwikatia twambe tucenjie meciria ma muikia wa kura tondu akuona right now naona si haha nyingi muno ira kigonjaririe wira nyingi muno ati ugikinya haria jeshi ezinwo keni ugikinya haria jeshi ekirona no jeshi no ndenda kuria tiriri kigo ugwikatia tunyitane haria tuige mburi cia iria ugwikatia tunyitane haria twanjie handu tungirima mathukuma riu wathi nginya kundu gugwitwo China marakuria mathukuma nginya ciondo-ini thiini kiondo thiini no ithu guku mundu ni ararira ndaina gia kuria na hau hao mahandite mahua meciria tugwikatia tucenjie meciria philanthropy kana kuheo undu ucio ni mugeni especially kuri ruriri rwitu the Mount Kenya region tucenjie approach ya philanthropy ati jikiria kindu iyo na niyo muraigua ngita climate change andu monio thirikari ri guka ingimarora na taki na tariu ri the big four yari kwandika andu wira wagia wira ri ndu akigura thukuma namba 2 wetereire we wa Kiambu na Gatundu ati thukuma ciumeke na ngovu ungikuria thukuma nginya kiondo-ini na kuria kungi no undu uria munene tungika ni tucenjie outlook ya budget citu outlook ya thirikari citu tuthie to the Abraham Maslow theory that food, clothing and shelter ni very crucial to a human being ona kana kagiciaro kage guo ni gakua ni pneumonia kage huta ni gakua ona mundu mugima twambe tukinye hau tutigire andu aitu ni magia basic needs githomo irio guo wa gukoma ona transport ati no thie ha freedom ya worship freedom ya kuhura biashara uhoro wa commercialize everything uthire maundu mau no matuteithie number 2 andu matige gutuwa ati ni akwaraga raini tondu ndu ucio ni gutuwa ni thina makinyetie hau ti oru thina makinyetie hau ni ona kigo na ndari gia kuria
ithe ndakiona mwihoko koguo tutiramamena no thina uria wina andu acio ni ukwenda urorwo na njira iria turaiga ango ne bia cia kugura biashara ni too accessible ango ni cottage industries ici ni cietikirio ciandike andu angoro ni urimi no intervene thirikari thie yuga fertilizer ne ngiri imwe mieri 6 kana 3 irio ungiona Kenya nduri wona thirikari ingihana high quality seeds irio ungiona bũrũri nduri wona na irio ciingiha thogoroka ukagwa andu macenjie meciria mao from being given to give and to be self sustainable uguo nie no thie thondekere giako gia kuria gia kunywa na gia kwihumba no nginya to put a lot of money on research and development mirimu imwe ndeciria no to intervene tugika proper research na ugithie China ri ukurite hanike ti andu guthoma kia marwa the technical and vocational training centers na kurutwo mawira you get to know the job on the job tutige ko emphasize muno na githomo kia marwa tutigite githomo kiu gia technology tucenjie approach itu ya githomo and finally capacity building andu mahirwo gatiba matiaheirwo nginya guthomithio ni yaki uigua mundu arugamite akaiga nenga ka thibitari mwathura MP wakuna nguria tiriri wira wa county government wa ka thibitari urutite mbia ku ukaigua mundu nenga ka nursery school nenga ka mivuteti maundu maya tutiathomithirio ni tuthomithia andu aitu change of the way we look at things noguo nuguo tungicenjia bururi na tutue Kenya China na nikio twaigo ndugithiro rukiehere kabira rukiehere at the bottom up improve and improve acio me hauthi wewe gitonga nawe hauthi itikira ku improve no tikoraro nywete njohi no gikwandike nikio ndiraiga thurai atongoria aria magiriire ona ndikora kwaria cia kiama muno mutongoria wagiriire ungithie arute mera mau mako intervene socially andu itu matige guthine kana oka werwa ati ndugathure njenga he mundu moraheanaga ngiri ndigathurwo ngoria na iko ngiri iyo ri agura mutu athi akore the disabled na aria vulnerable amahe uragiria kigwa thurwo niki ati tondu niguo ucio ungi toni sto andu maruta wira ucio andu acio ne andu corrupt in the mind and socially corrupt ogiwa mundu akwira ndugathure ngania either kana ni Ruto kana ni Raila ne mundu corrupt thuro uria wagiriire na ndukae gutwarithio guo asante na magithura na kiama kia UDA nomination mweri 14 ri mokere ruciri tene Robert tukirikiria muthenya wa umuthi kiugo giaku kia mwico kwi mwiroreri witu na muno mwiroreri uria wagire kwamba gucenjia mwiciririe wake tondu nima budget ino ndithondeketwo na muthenya umwe kuga ati tugoitherie mutu wa kuria tugoitherie maguta tugoitherie kiria kingi kwahota kwa kuhotekeka tugwikatia haria ndi nie ndita mundu kiumbe kwamba gwicenjia nie mwenyewe kugaga utonga ni matigari manda nie mwenyewe kwamba hote atia gwicenjia muturire wako no nginya twambie na ucenjie hakiri citu na uria tureciria na uria turabangira ciana citu uria magukorwo magithie cukuru magifanga niguo tugote gukunyita kindu gitagwo ongerora katiba-ini article 43 aragia uhoro wa social economic rights economic and social rights ithuo turauga oguo kiwarauga na uria uroria ithuo twagirirwo gukorwo tu ensure our social economic rights in the country are protected twari uhoro wa health a healthy nation tugane a wealthy nation andu magikorwo mena health njega maundu mothe magukorwo mega tungihota kurora social economic rights cia a Kenya ona uri arauga ungithie bunge makabanga maundu mao makibanga strategy okorwo ni budget iyo turoria tukoria are social economic rights protected andu makorwo makiheo empowerment oguo turauga andu maheo empowerment twaguthie university TVET icio raigua ni njega ni iguteithia andu makorwo na social skills arafu na andu makorwo na bidii o ile tukorwo na community ya ikorwo na bidii ndiga batikomaga mundu mokeraga tena magathie wira makaruta wira tutige siasa nyingi oria arauga tungirora turikanie na maundu ma siasa mwaka uyu tuthie na mbere tutikabirie campaign ringi campaign cia mbere ile mwaka ucio ungi andu mabere kuruta wira
na tuhakikishe maundu mothe okorwo ni maundu ma tutinari ohoro wa housing na housing ni very important tondu ngirora ithuothe yakinya hwaini tuthiaga mucii mundu arenda guthie mucii handu haraura kana nyumba yake ndiri na thitima ciana itingihota guthoma tondu matingika homework tondu matire na thitima icio ni socio economic rights to kurora na tucoke ringi bunge yo yacoka ino 13th parliament yathie eheo first lesson ya katiba eheo lesson ya katundu ti andu othe mena ugecio wa katiba ta mathomithio mau mari andu are mandikire katiba ya 2010 ti othe meho gwiciria mweshimwa no akorwo mwarimu hau amafundithie wega amere andu accounting socio economic rights yanyu ni ici ayage ohoro wa budget making ici nicio ciao maundu to siasa maundu mothe na ni tukota uthie na mbere wega na tureterera tuone kana budget igokorwo njega tuonera uwi andu ni twamera we wakiri andu agweta hega muno handu hau na hakwenda haroro muno tukirikia na ngirikia pio andu mamenye gatiba ino ndiracenjia na ndinacenjia no korwo no tukona andu mangithie bunge mangimicenjia iyo maundu maria monekete tondu kwa maundu mari BBI tuiga ni mega no mega tiba-ini ino tariu oro twaragia muingi wa devolved systems we haha oro wa kuongera constitutions we haha no ni ukuona priority iria ciariho haria mebunge itiari priority cia coactuate gatiba ino koguo nguga atiriri mundu wothe uri caguragwo hakana hanginya hari akoya mundu ungihota kura rights cia gatiba na cia bible na cia Quran na uria ingiteithia andu niiri no nginya njuge mweri 10 nyandike ha UDA tugika nomination Gatundu North tukanaikia kura maita rikirite rimwe tukanaheo bia thie cagurira wagiriire no ni njui Gatundu North nie tuturana na inyi na ndi mui na munjui mukahe kura tigiti na wa UDA bottom up and kazi nitamsaidia. Asante. Ngatho nyingi muno na we wish you all the best. Die siasa ile. Na wira wako ni waki ndinde waki. Ndona maroria mundu ngenda gukuona angikuona ko. Ni ngoro wakiri wa maundu ma magoti na maundu ma auditing ucio ni wira wakwa korora makisha maundu ni mega woka wathi igoti ni okorwo ina maundu ma igoti ngaguteithiriria na kou ucio ni wira wakwa. Ukoragwo ku. Ngorogwo Mombasa Road na kambuni etagwo Kamwara Law. Iyo niyo ya law firm kana audit firm etagwo Mwangen Kamwara Associates. Okay. Magenda ko heo de mahenaba. Namba yako ni ndibakeke. No. Umera go kigo jenga. Anakana kigo jenga. Oyo tukoro nake he's my senior when it comes to the field of mauduma auditing. Namba yako ni 0722 788 34. 0722 788 Asante. Thank you very much. Ko mundu ngenda undu wothe wigie watho na mathabu akoro maigoti kana igoti agucarie no nani onani tuya twaragia na hana tutwamenya wa bici yaku kora guku by the onani actually demutari wa mathabu na business consultant na kambuni yako etagwo Kigo Consulting Group na Kigo Jengen Company na Regional Africa Consultants Limited the Upper Hill haria kwina Nairobi Hospital Kigo Jengen ko wathi he kibao kile leo kona around Branch Road na namba yako ni 0722 100 625 na deshe jegi tuko na muthenya 0722 100 625 wekero mathabu yetho uthure kigo gatutere maundu maku ko asante thank you very much ngatho nyingi muno nitwacokia ngatho ni njui ona twarikia ona yatho muthenya umuthi kwi maundu maria marikiru tugukorwo tugithite tukiroraga ni tukumwita o ringi tukorwo tukiariria maundu maya ni njui mucoki nake ni arikia gukinya. Asante sana na karibu muno ithwe ni twaumeria mbere cigana ona kumanagia na haha no ega ngwire twina mundu gwitwo Haruni Njoroge kabisa kwina mundu gwitwo Wawero wa Nyambura ni tuguthiete na Ikuru tugakora Ani Ngige tucokete tukaingira oguo tugathie Nyeri na kuo Emilio mena mundu gwitwo Martin Mekuo Victor nake twacoka mwena uyu ungi wa kuria Fort Hall nake ekuo kabisa na riu nyinjwe mugai ni twaria nake muno kuria mwena wa Embu koguo na njira nguhi mwatara mwirorari mashinani kuria mashinani thank you muno tukamucokaria ngatho ni hau mwanyitira hamwe na ageni aku ekenani njoerere haha ngatho nyingi no ndiramenyithio tukaba tuikiria ona twacokereria
tugutware kuri wa Rwanyambura hamwe na Harun Njoroge wa Maina mari kuria mwene wa bunge. Fan True ya anapenda timu na roho yake yote. Fan True atafaidi njia za kuwatch game hata iwe nini. Fan True atafaidi